Nĩ igongona-inĩ rĩa harambĩ kanitha-inĩ wa ACK St Paul Kiambu rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ Speaker wa mbunge Justin Muturi. Igongona-inĩ rĩrĩ Muturi nĩokĩrĩire gĩkundi kĩa Mount Kenya Foundation akiuga kĩrĩ na mũthutũkanio harĩ maũndũ marĩa marendera bũrũri ũyũ, kũrĩa augĩte itua rĩa gĩkundi gĩkĩ gũtũngana na ateti amwe arĩa maranyotera ũpresident wa bũrũri ũyũ mwaka ũkĩte ti kĩonereria kĩega. Who should do the vetting? It's you. Then what is happening there? Na kwa sababu sasa kule watu wanakuwa vetted, sasa imekuwa interviews zimeisha. Sasa mimi sijaitwa. Sasa mimi nafikiri nimekuja hapa kwangu hapa kwenu baba askofu mnifanyie interview mimi. Kwa sababu kule sijaitwa na wamefunga. Wamesema sasa hiyo nyingine wale walikuwa wanafanyisha interview ati watakongamana kule Limuru waamue ni nani kati ya wale ambao wamefanya interview. Ihinda-inĩ oro rĩu Muturi nĩareganĩte na mũhuhu wa atĩ kũrĩ na ateti megatũ maramũhũthĩra, akiuga we ekũhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident ta mũndũ kĩũmbe. Wale ambao wamefanya hii mambo ya siasa ndio biashara yao. Tafadhali wacheni kuniweka katika ile kikapu inaitwa project. I am nobody's project. I want to be God's project and the people's project. Mwena-inĩ wake mũthikabu wa kanitha ũyũ gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya South Charles Muturi Muchene nĩonekanĩte gũthiĩ mũgarũ na uge wa mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ Jackson Ole Sapit wa kũgiria ateti kanitha-inĩ, akiuga andũ arĩa ateti aya maragĩria na kũu nja no mokaga kanitha-inĩ na no magaikia kura. We are sincerely thankful to you, Honorable Speaker Sir, that you agreed to be our guest of honor at this occasion. Coming to us. Atongoria aya erĩ nĩmorĩtie kwambĩkwo kwa ũthuthuria kambuni-inĩ ya Kenya Power nĩguo kwenjera kĩhumo kĩa mathĩna mayo na mathogora ma igũrũ marĩa andũ mararĩhio harĩ ũhũthĩri wa thitima. I've been in that executive. They need to tell us why it is Kenya Power is audited by private companies. I am not very sure. When I heard that now Kenya Power, a lighting company, is under the government, I wondered, it was under who before? That is a question I asked myself. Hĩndĩ ya icera rĩa Muturi kanitha-inĩ ũyũ no mũtongoria ũmwe mũmbunge wa Kabete Gĩthua wa mathukuru ũgwĩkinyĩtie. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ.